muno ni ndo gwitikira gutwarana na igwe thabari ya Dr. William Ruto gukinya kurugama athuro president ya birigie mwaka wa 2007 no miaka 10 mithiru niguo athondekire kiama kia URP no hari miaka 5 mithiru kioneki yake gikoretwo gigitungio mihiga kuma ria president Uhuru Kenyatta atabrokeria Raila Odinga guoko kwa urata. Ruto aniriire itanya ria kuhuranira giturwa giki maita meri no kioneki giake gigatinio ona mbere kionete utheri no ritarire ni erite arumiriri yake ati egukinya nginyagia muthia. Ohoro turaheo ni marikito wa mohoro ugwitwa Weru wa Nyambura. Kiroko kia muthenya wa keri munini wa president Dagitari William Ruto agitirithio ni mundu ataririe arumiriri yake ati ni murata wake wa ihinda iraya ambiririe thabari iria anoha maita meri na hau kabere igatinikira gatagati no rita riri areranira ati iguthie nginya ndagika ya muthia. My first bid for a party's nomination to contest the presidency was in 2007, which I did not win, and I conceded defeat and went all out to support the party and its candidate then. Ihinda-inĩ rĩa miaka 10 munini wa president akoretwo akiremera kioneki giki. Mwaka-inĩ wa 2012 hindi ĩyo arĩ rungu rwa kĩama kĩa URP aigire kĩoneki gĩake mũhohio nĩguo aikie ũritũ wake thutha wa Uhuru Kenyatta hindi ĩyo arĩ na kĩama gĩa TNA na makĩnyitana ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa metire Jubilee Alliance ĩrĩa mũthingi wayo warĩ Uhuru athane mĩaka 10 acoke anengererie Ruto mũthingi athane mĩaka ĩngĩ 10. Mahotana gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2013 itĩna rĩa mbere rĩa wathani wa president Uhuru Kenyatta, Ruto arĩ na ihinda ihũthũ agĩkũngũĩra icoka ciothe cia gĩturwa kĩa mũnini wa president na kũmwe oneragwo atĩ magayanĩte mahinya na president, no mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 mĩatũka ĩkĩambĩrĩria kwĩyũmba. Amen. Jubilee. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 nĩguo mathondekire kĩama kĩmwe kĩnene kĩa Jubilee kĩrĩa kĩameririe ciama makĩria ma 10 na ĩno nĩyo meri ĩrĩa yamaringirie makũmbĩ-inĩ ma gĩthurano kĩu. Hata hajafikiria, amesikia tukisema yake ni kupiga kama record player ati arudie yale ambayo yamesemwa. Uhuru Kenyatta na William Ruto si sera. Hiyo ni majina ya watu. Watafute sera, wawachane na majina ya watu. Thutha wa gĩthurano nĩguo munini wa president ambirie gũtindĩkwo rwere-inĩ rwa thirikari ĩrĩa yacokire kwahũkana na maita merĩ. Mwoho wake ũkĩambia kũnanio tangatanga naguo wa president ũgĩtwo kieleweke, na rĩrĩa dalili ciothe ciambĩrĩirie kuonania atĩ president aya kwaga gũkamũnengereria mũthĩgi ta ũrĩa maiguithanĩirie, Ruto akĩambia gwĩtemera njĩra yake ya thingira wa iregi. To his credit, my friend the president did inform me that he needed space to work on his personal legacy as the 4th president. I obliged, and this led to my eventual retreat to the margins of a government that I had participated in forming. Mawĩra make macokire magĩthathaũrwo no na angĩkorwo akoretwo akĩgeria kũhithĩrĩra warie wa mwatũka gatagatĩ gake na president Uhuru Kenyatta ũrĩa ica-inĩ ikuhĩ muorotete na akamũkuruhania na ciĩko cia ungumania wa mabilioni ma mbeca ũrĩa Ruto aroiga atĩ nĩ wamaigĩrĩra na itemi rĩa kũmũthũkĩria rĩtwa. Rĩu mũnini wa president ndarahitha ruo rũrĩa akuĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4. Umevunja chama yetu ya Jubilee. Umetuita majina tangatanga, umetuita wezi, umetuita takataka. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu rais, sisi ambao unatuangaisha, sisi ambao unatutesa, sisi ambao unatuita majina, sijui takataka, sijui wezi, my friend, sisi ndio tulitembea na wewe. Ona mwanake ũyũ wakwa rĩrĩa akanyita raini acokeri kũu na kũu mbere nĩ tũkamũhe. Niĩ ndina thĩna, niĩ gũtirĩ mũndũ ũnyimĩte, no rĩu haha rĩ
ai nä tå thiä å rä a hagä rä ire nä twaiguithania agĩikia mere na kuna mbere ya ajumbe a kĩama kĩa UDA arĩa mamũnyitithĩtie kamũtĩ ihenya-inĩ rĩa thingira wa iregi. Mũnini wa president augĩte atĩ gĩthomo kĩrĩa egũtonya nakĩo thingira-inĩ wa iregi Akenya mangĩkamũhe rũtha na ũingĩ wa kura ciao nĩ gũcaĩrĩra arata ake makĩria ũteti-inĩ na kũhingia ciĩranĩro. And my good friend Honorable William Ruto, when you become a president, inshallah, I want to beg you, please don't allow brokers and drunkards and thugs who will work in your office to undermine and humiliate both the character and the person and the office of future deputy presidents who I am sure they are sitting among us here. I accept this nomination with humility. I commit that I will do my very best to make sure that I don't let you down and that I actualize the aspirations and the wishes of each and every one of you and make your dreams come true. Thutha wa UDA na mwario mwe gwĩtĩkĩria ndagĩtarĩ William Samoei Arap Ruto ahũranĩra gĩturwa gĩa president, rĩu maitho mothe maroretio kũrĩ atongoria a ciama iria cirĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza kuona kana nĩ mekũmũtambũrũkĩria irathimo cia kũrirũkia bendera ya ngwatanĩro ĩno, akĩng'ethanĩra na Raila Amolo Odinga ũrĩa ũmwambĩire njata ekĩrĩte ngũbia ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno mũndũ ũgĩtwo Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩyo yatũtindĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, guo mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nona ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩngwenda gũtambũra mũndũ wĩtagwo Jacqueline Nyanjega akoragwo harĩa Juja Shop Banana mena mũndũ ũgĩtwo Charity Gĩkebe nako akoragwo o hau handũ hegĩtwo Victory Banana. Nĩ atumia mendete Inooro mũno ndĩrenda ndĩmũgeithie nĩ Yoanis ũgwĩtwo Sally anjĩra ndĩmũgeithie mũno nderwo mũtirĩ mwaga kwĩrora tabarĩra ya Inooro rũcinĩ mũrĩ andũ a bata. Mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩega Njoroge na Kamau, geithĩkai na mũgeithie mwarimũ geithiai mwarimũ Chege wa Gĩbage ũnĩ Siftach kuma kũrĩa Gĩthumu. Mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Macharia wa gĩcagi-inĩ kũrĩa Kandara, geithĩka mũno kuma mwena ũcio wa Mũrũka. Mũndũ ũgwĩtwo Mĩrika Mũthingati ũranjĩra mũthĩ nĩ birthday yaku, tũgakwĩra happy birthday. Mũndũ ũgwĩtwo Lucia Jagoka muno, mũndũ ũgwĩtwo Ngige wa Kenya geithĩka mũno, ranjĩra Alice Mwihaki arĩ kũrĩa Kenya Ndarasha ageithĩke mũno. Mũndũ ũgwĩtwo geithia Kamau ndĩgĩtĩ-inĩ njetereire ngathĩti njĩtagwo Humphrey Mwangi Baba Marion kuma kũrĩa kũrutagwo Keno. Asante sana nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu. Twĩ hamwe mũno gũkũ Airwaves Property. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Anthony wa Airwaves, geithĩka mũno na ũngethire mweshimiwa. Nĩ ngenaga akiuga atĩrĩrĩ kũu nĩkuo kũrũria. Reverend Wihenya wa Kĩgaa geithĩka mũno, ũranjĩra nĩwendete Inooro mũno na ũgethire andũ othe kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kĩa Mwangi. Gũkũ Marĩra Jesse no Njoroge no thayũ, geithia Kamau mũno na Jesse yothe ya kũrĩa Marĩra, no ũkaiga wĩtagwo Maina wa Farm. Na kuma Maina wa Farm ũtangĩthiathia mũno ndũkĩgeithirie mwarimũ Jagon, one of my support systems. Mwegeithĩkaga mũno mwarimũ Jagon na nĩ ngenaga mũno nĩ harĩa ũnũgaga hĩndĩ ĩrĩa ndahana ta Dora. Gregory Mũciri geithĩka mũno, ũranjĩra atĩrĩrĩ harĩa Kĩrigiti Hadi Treatment Center mwĩ sawa na mwĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Haya, ingĩthiĩ harĩa Facebook page ya kwa Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ nguona andũ maigana ũna. Nĩ nguona Kamau wa Chapo hau, nĩ nguona mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Weston, nĩ nguona mũndũ ũgwĩtwo Ngure wa Mũgo kũrĩa Kĩgumo Komothai, geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Beni njĩra-inĩ araiga mũciĩ mũnene wa Karau nĩ kwarĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Daniel Ndung'we Hamza Makadara, mũndũ ũgwĩtwo Liz Flavius aranjĩra kũrĩa Kariobangi. Mũndũ ũgwĩtwo ndakorwo ndathoma Jomo Diona ndakuona Charity Jerry na Samuel Muigai wa Ndung'u ona geithĩka. Reke thiĩ page ya Inooro TV ya rũcinĩ, Inooro rũcinĩ, nĩgetha nyone andũ arĩa nao marĩ hau. Hutie andũ maigana ũna na ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Willy Njau kũrĩa Nyĩrĩ taũni. Mũndũ ũgwĩtwo
gwitwo magi wa Githumu geithika muno na geithirio mheshimiwa Jamlek Kamau Philip Kamau azima ndakuona na mundu gwitwo Deni wa Weru ikuria mitahato kwa Michael haya kwa Michael geithikai Jeni Kago geithika muno ikuria gatwo Ciaro egonire ya biu ndikuria America na rothe diaspora na geithikira hau haya mundu gwitwo Michael Nganga urajira uri oraiga ndono uri rauga mundu gwitwo Ireri wa Shamata na mundu gwitwo Smart Hames arajira tuko pamoja na Steve Kabe urajira teteria magatheti Jose Rogo ona urajira we kundu gwitagwo Matuko ndeto Katangini Mwangi Nyamaza wa Monica Karebangi South Jemo Gatogo na mundu gwitwo Mais geithika muno we kuria Mais from Naivasha na mundu gwitwo Martin Doria munene urajira we kundu gwitagwo Agige na Gidigidi urajira we kuria Karen na Karo mamake Owenito salimikeni sana na Shakira Nix urajira good ni wainaina kuma Kiambu Githunguri na uraiga ndono uraiga uraiga we ura usapota timu gito kana mwana wa Azimio mundu gwitwo Kimandi wa Shaka geithika muno we Boston na mundu gwitwo Edith Mokirinyaga na Brown Pinches wikuria na nyukiriga mwisho wa reli oduma na Mwangi wa bodaboda kuria na nyuki na Dan Waweru ni dano ya uraiga ke kanyaga ka mundu gwitwo kama unogekeke muno mundu gwitwo Jerome Kombozi salimika sana ni dono nawe we mitambo-ini kama deda kanyaga kanawe ugeithia andu eri atatu coka na ngatheti ona ndigukeria ri tondu ngatheti cina maundu maingi muno na wa mbere ni mundu gwitwo Boniface Gikandi ari kuria Murang'a arauga atiriri Gikandi Murang'a tuko poa koguo Murang'a gutire na uru kuringana na haria Gikandi ari kana niguo haya iyo engi ni ya mundu urauga ati jeshi yothe ya nduthi kuria Kamakis na Gatong'ora wodi handu ya Roma mageithike na matithie wega na nitumendete muno na onao nimendete Inoro etagwo Moi wa Tours na Moi wa Tours arauga ni ararugama Gatong'ora Ruiru Moi wa Tours okay Tours oh good Tours haya geithika muno muthuri marata kugitwo Karanja wa Ndung'u wa Knoxville urajira hata wewe uko ndani ya mitambo salimika sana na lego the mitambo-ini reketambe tuikirie tugicokereria thutha kahinda gatari kuraya ni kahinda ga kurora maria mari magatheti-ini thank you